Ikoretwo ari mieri iri riu ya nduma itũra-inĩ ria Kariũa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, ihinda-inĩ rĩrĩa aikari a gũkũ makoretwo magĩikara na guoya mũkĩrũku kumana na gwĩtigĩra gwa tharĩkĩra. Kũratuĩka thitima gũkũ ciorire thutha wa transformer ya kũmatambĩria mwaki gũtuthũka hĩndĩ ya mbura nene ya mũihũra na gũtiga mũingĩ na guoya mũkĩrũku, makĩria kuona manatharĩkĩrwo na kũiywo kahũa kao matukũ matathiĩte mũno. Gacuthagĩrwo nĩ mĩkora kandara mwaka tũtirĩaga na thayũ na tũikarĩte nduma-inĩ tũtirĩ atĩa. Aikari maugĩte macũngĩrĩirio gũthundũra njĩra njerũ cia kũgitĩra indo ciao. Arĩmi a kahũa makĩhotha kũhũrana na nduma nĩguo kũgitĩra kahũa gĩthĩi-inĩ kĩa ndekei, kuona ti rĩa mbere managerwo ya maĩ na mũtu na gũtunyũkithio kahũa ka mamirioni ma mbeca. Aikari a gũkũ Kariũa yothe na mĩciĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie na gĩthĩi ta gĩkĩ kĩna indo cia arĩmi nĩ twĩikara twĩna wagagu tondũ mũtirĩ mwatwĩra transformer nĩ gũka kana ndĩgũka, rĩu gũikarĩte gũtarĩ thitima. Na tondũ ĩragwo ĩthũraga mwanĩrĩri, njĩra ĩrĩa tũrahũthĩra kũrangĩra kahũa nĩ njĩra ĩgũkosti mbeca nyingĩ, tondũ rĩu rĩ tũmenyerete hĩndĩ ĩyo ya mbere tũrandĩkaga maocimeni merĩ, no rĩu tũkĩrĩ na njĩra ingĩ tũrahũthĩra na ndingĩkĩenda gwĩcianĩrĩra nĩ ũndũ wa ũgitĩri. Ndeto ta ĩno noyo ĩ mĩciĩ-inĩ mĩingĩ mwena ũyũ. Aikari rĩu magĩcũngĩrĩrio gũcokereria ũndũire wa tene wa tũnyitĩra, aingĩ makĩhinga mawĩra marĩa matũmagĩra hinya wa thitima nĩ kwaga wĩki. Nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ makĩria tondũ wa wagi wa thitima, no nĩ tũkoretwo tũkĩnjikaca biũ kũiga ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aikari aya rĩu mahoete kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC gwĩka mĩtũkĩ kũmacokeria thitima nĩguo macokererie mĩtũrĩre yao ya hau kabere. Ũguo nĩ ingĩhoya andũ a Kenya Power, gwĩ kũndũ mwagĩrĩire gũteng'eraga mĩtũkĩ o ta ũrĩa tũmũrĩhaga mĩtũkĩ, ona inyuĩ mũteng'ere mĩtũkĩ mũthondekere transformer ĩyo ĩna haha rũgongo ruti ĩno ya Kariũa, tondũ rĩu andũ acio rĩ marorete mĩeri 3 matarĩ mona thitima. Ĩndĩ akĩaria na njĩra ya mwanya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya KPLC mwena wa Gatũndũ augĩte nĩ thĩna marakũrana na no kwa ihinda inini magathĩke transformer ĩngĩ na kũninĩra aikari mĩnyamaro. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.